Rĩrĩ arĩmi mathiĩte na mbere na kũhanda ihinda-inĩ rĩrĩa mbura, kambuni ya Kenya Seeds nĩ ĩranĩire atĩ kũrĩ na mbegũ cia kũigana cia kũhanda. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa bodi ya kambuni ĩno WANGUI wa NGIRICI, thitoo-inĩ ciothe kũrĩ na mbegũ njega na cia gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, na ũguo arĩmi matiagĩrĩire gũtangĩka nĩ wagi wa mbegũ. Kama leo mmejionea katika hapa duka zetu za hapa Kitale kwamba watu wamepanga line na wanaendelea kununua, but for now tunaendelea kuuzia wakulima na hiyo vumi mingi inatokana na wale watu ambao wanatengeneza mpaka mbegu gushi huko nje. WANGUI nĩ orĩtie arĩmi gũkorwo na ũbacĩrĩri makĩria makĩgũra mbegũ, kuona kũrĩ na mbegũ itakinyanĩire ikĩro cia kũhanda na nĩ igũthũkia magetha mao. It is noted too that the government crackdown on fake seed, fake merchant seed and public awareness that has been created on the same has seen many farmers throng Kenya seed outlets as they trust the quality of our seed. Na challenge kwa wakulima wetu, kwa suppliers wachache sana ambao wanauza fake seed, na ndio wakulima wameanza kukuja sana kwa masoko hapa kwa branches zetu katika kampuni ya Kenya Seed Company. Rĩu kambuni ĩno yugĩte kũrĩ na namba nene ya arĩmi arĩa marabatara mbegũ ici, na thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra kũrĩ na mbeũ njega thoko-inĩ. Kenya Seed appreciates the confidence farmers have in our quality seed, which has seen demands rising as observed by turn up in Kenya Seed outlets and distributor shops. We note that the good rains and the government fertilizer subsidy program has boosted the seed demand and thus increasing the customer visits to our distributions. Na tunaona kwamba watu wengi wameenda sana kwa mambo ya ukulima, na ndio sababu demand ya seed imekuwa kubwa sana kuliko supply yenyewe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa KURI.